Nigetha tukorwo tukiambĩrĩria na tutanambĩrĩria o rĩngĩ gũcokerera mũtaratara ũyũ nĩ wa kuma kwa bengi ya NCBA na mũtaratara ũyũ nĩguo mareta hama sasa na NCBA nigetha wambĩrĩrie ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũneo mbeca cia kũgũra kĩaya kana gwaka nyũmba ciothe up to 105% financing. Andika SMS ina rĩtwa rĩaku na email message ĩyo tũme kũrĩ 16116 rĩu ndacoka kũrĩ mheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ rũrũ. Ndĩ mwega mũno Gatonye amwe na Kĩengei ona athikĩrĩria akwa kana itu rũcinĩ rwa ũmũthĩ station ile itu ya Kameme. Okay. Macina nĩ kũhana atĩa kũrĩa wakiuma nĩ kũraura andũ marauga atĩa nĩ mahandĩte maũndũ macio mothe ndũĩ mũiko no makamba kũria tũndũ tũtũ kũrĩa macinani nĩ kwega mũno mbura nĩ njega twĩna kĩrathimo kĩa mbura na arĩmi aitũ rĩu nĩ meyanjĩtie kwĩharĩria nĩ hĩndĩ marahanda nĩ kwega mũno macinani na kwĩna thayũ mũingĩ mũno nĩguo mahande tũthirwo nĩ ng'aragu na mũno tũkũhanda ona irio cia kũrĩa ona kamũtĩ mũndũ nĩ ahandaga togũgĩtema kamũtĩ tu ona kone ka matunda tũramomĩrĩria mũno hau wagweta mwana Gatonye especially nĩ ũndũ wa environment itũ. Asante sana reke twambe na kũwe gũtũtarĩria George Maara no background yake aciarĩirwo ko athomeire ko rĩu nĩ hinda rĩrĩa gũthũrima biũ mheshimiwa ko ndũkaigwe wasiwasi nĩ hinda rĩrĩa kũria ũcio no kwao nĩ kũ one. Very good. Niĩ njĩtagwo Maara George Maara na njiarĩirwo itũra rĩa kũrĩa Limuru rĩtagwo Ngesha kũu nĩkuo njiarĩirwo ona gũthoma no gĩũka kũrĩkĩrĩria ndathire kũrĩa cukuru igweta mũno ĩtagwo Starehe Boys na nĩkuo ndakĩrĩkĩrĩirie primary school yakwa magĩcoka ngĩkĩhĩtũka ngĩthiĩ kuo ngĩka O levels na hĩndĩ nĩ twekaga A levels ngĩka A levels gĩcigo gĩkĩ thĩinĩ wa project ici project iria wanatuĩka involved in. Oh yes, bwana Gatonye niĩ ndĩ mũndũ mwenda andũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa especially rĩrĩa ndakĩgimara nĩ nderire gũcoka matũra-inĩ maitũ na gũcokeria andũ aitũ ngatho na to ũguo tu kũmonia atĩ ũmwe wao no manyitanĩre nao na gũkũgeria gũkĩria matũra maitũ. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ ingĩtĩra njĩkĩte nĩ gũteithia gũthomithia ciana nyingĩ mũno ona itangĩhota gũtara gũcoka gũteithia project cia mũingĩ iria gũkĩria mũingĩ maũndũ-inĩ mao nĩ njĩkĩrĩte mirandi ya maĩ kũrĩa gwitũ Ngesha ona Limuru na ngacoka ngeka ũndũ wa bata nĩ nyonaga wa bata mũno tondũ nĩ njĩtĩkĩtie na gũkũria mũndũ nyenda kwanjia na ũhoro wa education kana gĩthomo tondũ mũndũ ũcio ngĩmũkũria na njĩra ya gĩthomo no gacoka atuĩke ndagĩtarĩ atuĩke engineer kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Ngai angĩmũteithia ena gĩthomo kĩu athomete. Nĩ njakĩte cukuru hamwe na mũingĩ wa kũrĩa gwitũ Ngesha cukuru ĩigweta na ngumo na nĩ one of the best performing schools kũrĩa gwitũ Limuru ĩtagwo Jonathan Maara Primary School. Andũ aingĩ rĩmwe nĩ meciragia atĩ cukuru yakwa private no nĩ cukuru njakĩte nyitanĩire na mũingĩ wa kũrĩa gwitũ Ngesha na leadership ya kũu ngaka na ngamahe the public koguo ũhoro ũcio wakwa nĩ ũngenagia mũno tondũ cukuru ĩyo nĩ ndĩrona ũrĩa ĩreka na they still retain me ndĩ cukuru-inĩ ĩyo ta patron wa cukuru ĩyo na tũrutĩte na tũgathomithia ciana nyingĩ mũno ona no ũkorwo hihi amwe arĩa bandĩkĩte gũkũ makuma itũra rĩu no ũkorwo magereire cukuru-inĩ ĩyo itũ nĩ ũndũ ndĩtĩagĩra mũno tondũ one of the projects yakwa ya kunania ũrĩa nyitanĩte na andũ aitũ kũrĩa Ngesha na Limuru and by extension county itũ ya Kiambu. Okay. Njĩtĩkĩria tũtithie mheshimiwa nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na mĩario ĩno angĩkorwo wĩna kĩũria kana karũgwetwo namba itũ ya SMS 20014 no twambe tũthiĩ thoko-inĩ no itũ thoko ya Haulu. Of course thoko-inĩ itũ ya Haulu nĩ ndakwĩra ũrĩa tũkĩrĩ na indo cia mwanya thĩinĩ wa thoko ĩno na mũno shopping voucher ĩno tũrakorwo tũgĩkũnengereria ũmũthĩ thaa ithatũ cia ũtukũ he mũndũ tũkorwo tũkĩnengereria shopping voucher ya ciringi 25,000. Shopping voucher ĩno no ũgũre indo no restock duka yaku no ũtwarĩre mũciari mũndũ wanyu kana surprise na family yanyu no ũthiĩ woe appliances cia thitima kana furniture Douglas kuma Rũirũ
agũrire yake 360,000. we nawe ũngĩthiĩ paybill number ya thoko nĩ 77892 77892 account wandĩke kiugo shopping na hamwe na wandĩke mbeca iria ũngĩenda kũmĩgũra ũcoke wĩkĩre mũigana wa ciringi 20 tweterere ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ wĩtĩrwo shopping voucher ya 25,000. Okay, tũgĩcoka kũrĩ mheshimiwa kĩũria ingĩũria itĩ nĩ nyingĩ iria ciĩho andũ marathurana kuma gĩtĩ kĩa president nginya kĩa MCA. Why Senate? Nake gĩcokia mwana gatonye ngwĩre ndirĩ mwerũ mũno thĩinĩ wa siasa. Nĩ ngoretwo ngĩcaria gĩtĩ kĩa MP kũrĩa gwitũ Limuru. No kahinda gaka twaikara thĩ na andũ arĩa twaikaraga thĩ nao na tũgĩcira na grupu yakwa gakundi keho ngĩikara nako karĩa gĩta ina cabinet makĩnjĩra nĩ mekwenda gũ support gĩtĩ-inĩ gĩa senator. Na ngĩkĩaria na athuri aingĩ mũno na tũkĩona nĩ magĩtĩ kĩu no kĩnjagĩrĩre na no hote gũkĩrutia wĩra gũkũ gwitũ Kiambu. Koguo nĩ itua ngoretwo tũikarĩte thĩ na family na athuri a mandaraga nĩ itua ikinyanĩru. Okay, reke tuka manifesto yaku nĩgetha ũtwĩre nĩ maũndũ maya marĩkũ ugĩte nĩngĩtuĩka senator wa Kiambu maya nĩmo ingĩrongoria. Wa mbere wĩra wa senator mũndũ gwĩtwo Gatonye nĩ wĩra mũhũthũ mũno na ndirakiuga ũguo atĩ mũndũ wothe wĩna hau tondũ wĩra mũhũthũ akĩ-apply. Wa mbere wĩra wa senator nĩ oversight, gũthiĩ kũrĩa Senate House mũgakĩandĩka bills iria manage devolution kana counties na gũcoka gũkĩ-make sure atĩ ũkĩgĩna kana mahiũ marĩa marehwo kũrĩa county nĩ marutirwo wĩra na makinyĩra Wanjikũ kũringana ũrĩa kwagĩrĩire through the governor na andũ arĩa makombe gũkorwo mathurĩtwo county assembly, acio nĩo twĩtaga members of the county assembly, athuri na atumia. No ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũrahota kwĩ-apply kana mũndũ ũrona kabere mũno no ũhote gũka gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa manifesto yakwa nĩ ndĩrahutia maũndũ marĩa niĩ mwenyewe ndĩreciria ingĩhota kwĩ-apply. Mamwe nĩ maũndũ njĩkĩte already, no ingĩgĩa hinya wa gĩtĩ no hote kũmatindatindĩka gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Harĩ ũndũ njugaga na nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ tũgĩkũra na tũkiuma cukuru bwana Gatonye niĩ ndandĩka application ya mbere ndandĩkire application 3 na macokio ndacokirio nĩ kambuni 3. In fact it was a choice. We mũndũ gwĩtwo Maara ndĩra kwandĩkwo nĩ kambuni ĩrĩkũ ũgakĩrora hau nĩ mũcara nĩ benefits maũndũ marĩa mangĩ mothe. No ndigwĩciria mũndũ mũnyinyi ũmũthĩ akiuma cukuru o gĩtĩna kĩrĩa gũkorwo akiumĩra ena privilege ĩyo kuona wĩra nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ndĩrenda kuga atĩa youth itũ ĩna handũ ĩkinyĩte rĩu ikinyakagia gũtuĩka desperate tondũ mawĩra macio matirakĩoneka. Ngenda kuga maũndũ ma youth nĩ makuĩte na njĩra nditũ mũno na nĩ ngwenda twambe twĩmecirie ũrĩa tũngĩkũria na tũhe youth itũ hinya mahote na kwĩrũgamĩrĩra tondũ ti hĩndĩ ciothe mawĩra ta macio twakĩrĩ namo hĩndĩ ĩyo maronekana. Koguo nĩ ngwenda kwambĩrĩria ũhoro wa youth mũno na njĩra ya hinya mũno na ndĩna projects iria ndĩkĩrĩ nacio na ndikwenda gũtinda ngĩcinokoreria haha no ciĩ manifesto-inĩ yakwa. No nĩ ngwenda kũrira na ũhoro wa youth hakĩrĩ na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa health tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ta ũyũ witũ a working nation ta Kenya nĩ kwenda andũ healthy hamwe na andũ arĩa megũkorwo mathurĩtwo at the county level even at the national level. No nyende tũnyitanĩre nao nĩguo tuone atĩ mathibitarĩ maitũ mena facilities cia kũigana, ndawa cia kũigana, madagĩtarĩ ma kũigana nĩguo andũ aitũ mahote kũrigitwo na makorwo mena health njega mahote kũruta wĩra. Okay. Alright. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokereria na no tũgũkũhe kanya koguo gĩkorwo hena kĩũria ũrenda kũria mheshimiwa thĩinĩ wa studio. Tuikirie thimũ yaku kana SMS namba ya SMS 20014 thimũ tũgĩcoka no tuoe thimũ igĩrĩ thimũ ithatũ na tũtambe twamũkĩre rwĩmbo rũrũ nĩ rwa John Ndung'u na rwĩtagwo korwo mũtwe wakwa.